TV. Twiga wi mutheru wio tuthambagia na ugatutheria na thakame ya gaturume. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia saitani, turitoragia ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na undu wa hinya wa thakame eno ndahoya gutherio na kwamurwo na kuiguirirwo thaniwe. Na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ririkana ndi mundu uciarirwo mehia-ini, ngurire mehia-ini, ninjui mehia na waganu niki, na ningereire waganu-ini ngagerera mehia-ini. No ni tondu wa thakame ya gaturume ndahoya gutherio niwe na kuiguirirwo thaniwe. Mwiri uyu wakwa ni nyinaga mathani maku 10.
no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ ihonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we, no tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae ta tũmũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, nĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte,
ploti ciao, nyumba ciao, ona indo ciothe cia nyumba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya, twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre. Mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Saitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania. Na tondũ wĩtagwo Ngai, marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ,
na aria meriragiria tukome nigetha moe mathenya maitu matikumoya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni kuri meriragiria tucererwo, ni kuri meriragiria twage kuingira nigetha moe ithenya riri. Ngai ni kuri magrabaga riera, ni kuri Ngai mahitanaga na riera riri, ni kuri mathagiriria migwi ya toro no guta. Jehova Jire, torio turaga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩria tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ nĩo mekwaga thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakuhoya utugitire no gitiri waku uria wa ma wa ruirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Utumenyerere ni tondu twi wira wa moko maku. Tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, tutigithukanie na roho wothe wa carjacking, tutigithukanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithukanie na maroho mothe ma saitani, tondu ni tuhuthagira thakame ya gaturume nega tuhotanira muno. Ni thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuika wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru, wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano,
tutikurongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ na ũkamaruta kuo na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona, na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengio Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho,
mathinĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rũciinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa
marahiũhia ciande. Tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria. Tukĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tukĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Tukamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra naniĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ. Mathano ma wĩra wa Ngai, atirĩrĩri bũrũri mwĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na oho ngakena nĩ tondũ wa gũthurwo na kwamũrwo na gweterera Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahau-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa TV-inĩ itũ ya Mũrata wa Ngai, Theophilus TV. Na ngoiga Ngai amũririkane na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩtwathomire mũfululizo kuma harĩa verse ya 41-39 hau ũguo, na no tũkũrĩkĩrĩria tondũ ĩno nĩ ĩrĩa tũthiaga tũgĩcokaga na thutha tondũ nĩ ĩcokerete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua-tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe hinya na ũhoti wa gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũkorwo twĩho mahũa-inĩ ma rũcinĩ, wa twĩhokera mo Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũgũtungate na tũgũteithie na tũkũgocithie. Twĩharĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, twĩharĩwe Ngai kĩgongona kĩa, twĩharĩwe we mwene ũhoti na we mwene hinya. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Irĩma ciothe iria ciĩ mbere itũ tũteithie kũhota gũcihaimba na kũrĩkia. Wonanĩtie ũhoro wa rũgendo rũritũ, wonanĩtie ũhoro wa kĩrĩma tũgũkorwo tũkĩhaica, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotana, tondũ nĩ wonanĩtie he magetha mekũgethwo thutha wa kwambata kĩrĩma gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai. Wonanĩtie kũrĩ program ciĩharĩirie gũtunyanwo, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkaguũria na njĩra iroto na cioneki. Nĩ kũrĩ cikaro cikarĩtwo thĩ nĩ tondũ wa program cia Jambo Radio, nĩ tondũ wa program ciothe twĩkaga,
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene, kĩrĩma nĩ kĩnene no nĩ kĩa wĩra waku, kĩgeranio nĩ kĩnene no nĩ kĩa wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We ũtahithaga ndundu wĩra-inĩ waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo ya kũng'aũrania wĩra waku, ona arĩa marabanga nĩ wĩra wa moko maku, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Mĩbango yothe ĩrabangwo ya kũhukia na kũng'arithia na kũhunithia wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ayo othe nĩ wĩra wa moko maku, abangĩrwo na abangi. Wĩra ũyũ nĩ wĩra waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtirĩ ngucanio, tũtirĩ mbara ingĩgĩa, gũtirĩ ũru ũngĩgĩa, kĩrĩma nĩ tũkwambata. Ayo othe nĩ atirĩrĩri bũrũri a wĩra waku, maya nĩ mathanwa ma wĩra waku, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa ma ũrogocwo na ũroambarara. Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjĩrĩte ũtungata nĩ ũkũritũhio kũrĩ andũ arĩa marenda gũkorwo makĩingĩra ũtungata-inĩ. Mahũthĩrie tondũ nĩwe maratungata, mahũthĩrie tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Waragia na iroto na njĩra ya cioneki, waragia na ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Waragia ũkahingũra andũ matũ ũkamekĩra ũhoro, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Nĩ thengio wĩ ũtahithaga andũ ake ndundu, nĩ thengio wĩ ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa mahithe. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aciaku, na nĩ ithuĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Ũnjĩrĩte ndũgame na program ciothe, o program na ihoya rĩayo, nyambĩrĩirie Jambo Radio. Nĩ thengio ũguo nĩguo ngwĩka, noguo nĩguo ngũruta wĩra, tondũ nĩwe ũnjathĩte. Na tondũ wathanaga nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte program ciothe ciĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai nĩ ikũng'eng'anwo nacio, nĩ ngũrũgama nacio. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai ũiguaga. Nĩ thengio nĩ ndaririe ũhoro wa Monthly Prayers, ngiuga nĩ kũatakwo, na nĩma nĩ yatakĩtwo. Tũgatũngana mweri 5, Ngai kĩgongona kĩa ma, kũrĩ angĩ meyumĩrĩtie makiugo nao mena mahoya ma Monthly Prayers. Acio ti aitũ ona meitania na ithuĩ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, kiugo gĩaku na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina, na iticenjagia kana ikagarũrũka. Ona niĩ ndigũcenjia kana ngarũrũke. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Ndeiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, Mother Church, tũtũnganaga Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, na tũgatũngana mweri 5 December. Tũgĩe na magongona maitũ ma ngatho, tũkũinĩre tũgũkũngũiye nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, nĩ tondũ wa kũrũa mbara citũ, nĩ tondũ wa kwaga gũtũhitha ndundu. Jehova mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra wĩra ũyũ, thamakĩra kiugo gĩaku, na tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Nderire andũ aya marĩtwa no megũcenjia, makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita. Nĩ hĩndĩ marataũkwo, nĩ hĩndĩ marona, ona nĩ hĩndĩ maraigua. Jehova ndũkarekage tũcererwo nĩ ũrathi ũrĩa ndarekereria kĩgongona-inĩ,
Ndukarekage tucererwo nĩ gũtaũkwo, ndukanareke tucererwo nĩ kũigua, ndukanareke tucererwo nĩ kuona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church ti kĩgongona gĩtanĩtio na mũndũ, nĩ kĩgongona gĩtanĩtio na kanitha ũrĩa wagũrire na thakame yaku, ũrĩa wagũrire mũtharaba igũrũ, kanitha ũrĩa warutĩire igongona rĩa goro. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, tũtirĩ mũndũ tũkũinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndikũinamĩrĩra roho wa diviners, ndikũinamĩrĩra roho wa gũnaragũria kĩroho, ngũinamĩrĩra ahoi Ngai atirĩrĩ bũrũri, tũgĩtungata Ngai hamwe nao. Mathano ma wĩra wa Ngai tũgĩtungata Ngai hamwe nao. Tũkũinamĩrĩra twĩ hamwe tũturĩtie maru maitũ, mothiũ maitũ tũmaturumithĩtie thĩ, tũkĩgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ waku tũretĩkia wĩ Ngai ũtũiguaga. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũrĩthomete, ũguo roho na wa ũũgĩ nĩ ũtũhete, ũtaũku nĩ ũtũhete, na ũmenyo nĩ ũtũhete. Na ũũgĩ ũrĩa ũtũhete nĩ waku, ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ, ũrĩa kiugo kĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai, ũhoro wa ũmenyo wa matu-inĩ, na ũhoro wa ũtaũku wa ũhoro, harĩa umaga nĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra Ngai wĩtĩkĩre tu gũtũhũthĩria kĩgeranio o gĩothe, wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha, ndũkareke tũnoge, ndũkareke tũhũme, ndũkareke tũteng'ere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũrahoya na tũgetĩkia kĩgeranio gĩothe nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Tũrahoya na tũgetĩkia iroto iria tũrotete na iroto iria ndotete na cioneki iria ũnyonetie cia kĩgeranio, andũ aku nĩ mahĩtũkĩte, ona niĩ nĩ hĩtũkĩte. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya racũriai imoni. Nĩtũcemanagia.
Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũciinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa mahithe mothe Ngai nĩ aguũragia,
na Ngai ndahithaga andũ arĩa endete ndundu. Nĩakuonagia hau hegũthiĩ ũna, hau hegũthiĩ ũna, hau hegũthiĩ ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoere programs itũ mũno iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũhoere nginya na ya Jambo Radio mũno, tondũ ciothe nĩ cikarĩirwo thĩ na igacirĩrwo na ikonania tũkĩambata kĩrĩma kĩnene mũno, no gwĩ kĩrĩma kĩambatagwo kĩa ũhotani. Kĩrĩma gĩothe kĩrambatwo nĩ kĩa ũhotani. Ũguo tũkorwo twĩ mahoinĩ nĩ tondũ wa programs citũ, tondũ gũtirĩ ona ĩmwe tũgũte, ciothe nĩ tũgũcirora wega, na igũrũ rĩngĩaria nĩ rĩaria, na Ngai angĩguũria nĩ aguũria. Na ndarũgamire hangĩmũhe ũhoro wa monthly prayers, ngĩmwĩra nĩ reciria tengĩ-hijackĩrwo igũrũ, noguo kũrĩ. No ithuĩ tũtirĩ na Theophilus igĩrĩ. Theophilus ĩrĩa original ĩtanaga mahoya mayo kĩambĩrĩria kĩa mweri. Ta rĩu twĩkuo mweri 5 December. Bwana asifiwe sana. Na ĩyo nĩyo Theophilus Church, kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩetĩkĩria gĩũke moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Mũndũ angĩkua kuaga na ministry ciake na igathira, no kanitha ndũthiraga. Kanitha nĩ ũranagwo nĩ andũ angĩ na ũgathiĩ na mbere. Ũguo nĩ tũkũmenyerera kĩgongona kĩa Ngai, atĩ twĩkuo kana tũtarĩ kuo no igatwarithio na mbere, tondũ nĩ kanitha. Na nĩkĩo ita-registrate Theophilus Church as a ministry, ndĩmĩregistrĩtie ta kanitha. Ona kĩgongona kĩu kĩngĩ Ngai ndathimĩte nakĩo ĩtagwo Moving Altar Church, not Moving Altar Ministry, nĩ church. Church nĩ kĩndũ gĩtũraga, to ti kĩa mũndũ individual, ona ti kĩa family, nĩ kĩa andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tũkagega na tofauti na tũgatarĩria wega nĩgetha mũndũ akanyita. Twĩna TV ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũkwenda tũmĩhoere mũno, tondũ programs ciayo nacio na ikũbatara kũhoerwo na kũhithwo mũno na irũgame mũno. Na ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Kĩu nĩ kiugo kĩaririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ. Ũguo ikagia ngundi akĩgũtha kĩndũ, na ndangĩikia ngundi agũthe nyamũ nĩ andũ. Ndũngĩthiĩ kũgũtha ngundi njogu na ngundi, na ndũngĩthiĩ kũgũtha giraffe na ngundi. Ũguo rĩ, tũtitigithĩirio, nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũhoya, na nĩ wega gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na nĩ wega gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra mũno ũhoro wa Ngai ũyũ. Nĩ tũigĩrĩirie mũno kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ, na Ngai agĩtĩkĩra gũtwehereria kĩo kĩrĩa kĩendete kũingĩria ungumania kĩgongona-inĩ gitũ. Ngĩmwĩra tũtingĩnyitanĩra na igongona cia Ngai ng'eni, ona kana nĩ makambuni tũngĩheo, na kana nĩ ma-TV tũngĩheo. Tũtingĩnyitanĩra na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtingĩnyitanĩra na ihiko cia atumia gwa atumia, na tũtingĩnyitanĩra na ũhoro wa diviners. Ũhoro ũcio nĩ ngoragwo ndeganĩte naguo mũno, na nĩ ngoragwo ndeganĩte mũno na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na no ngũthiĩ na mbere na kũregana naguo. Maroho marĩa marahũkaga ma andũ arĩa makomire matikanakũmakie, na matikanagirio tungate Ngai, tondũ ũngĩonio nĩ me wĩra-inĩ ũmenyithagio thiri ciothe cia andũ acio, mahinya na maroho marĩa marahũthĩra. Ũguo Ngai witũ aromũhitha mũno,
na Ngai witũ aromũtungata mũno, na ndĩmwĩraga ndirĩ ũndũ ngamũhitha ndundu, nĩ wega kũmũprepare gatene nĩgetha mũgaikara mwĩharĩirie, na nĩ wega ona tũgakunyangagwo tũkaririkanio twĩ mahoya-inĩ, twĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũrĩ atĩrĩri bũrũri, haha nĩ twerĩtwo nĩ hegũka ũũ, haha nĩ twerĩtwo nĩ hegũka ũũ, haha twerĩtwo hegũikara ũũ, na maũndũ macio mothe magatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũceragĩrwo rĩngĩ nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai arenda, na Sarah nyamũ ĩno yaku no yate sigino rĩngĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma waya ĩyo ĩkorwo na thĩna. Tũtigũcoka gũcererwo, tũtigũcoka kwaga gũtaũkwo narua. Derailment spirit ũtungata-inĩ nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ wega nĩ tondũ aingĩ anyu kĩndũ 95% nĩ mũkoragwo mũkĩririkana na nĩ mũkoragwo mwĩiguĩte mũno. Tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 nĩ tũkũ-base ũndũ ũngĩ ti ũrĩa andũ mamenyerete, tondũ protocol cia ndini na cia andũ a kawaida nĩ imenyekanĩte nĩ ũthamaki wa nduma, gũkamenyeka mweka ũũ mũkinyaga haha. Nake Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ ahete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tũgũtwarana o ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Gũtirĩ mwaka mũgũ-succeed ta mwaka wa 2026, na gũtirĩ mwaka mũgũtoranĩrio ta mwaka wa 2026, na gũtirĩ mwaka mũkwamũkĩra maũndũ manene ta mwaka wa 2026. Arĩa angĩ magĩciria nĩ kũ-lose, inyuĩ nĩ kwamũkĩra mũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakenia ngoro yakwa mũno, tondũ ona ikuũ nĩ ndeganĩte nacio, na ngathaitha Ngai mũno cia ciana, cia andũ agima, ona ikuũ cia andũ a kanitha wa Theophilus Church. Nĩ yacoka Sarah, nĩ yagwĩtigĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, tondũ naniĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa kĩũrĩte, na ndihurunjaga indo. Moko makwa ti ma kũhunithia, ũguo na manyu ti ma kũhunithia. Na nyũmba cianyu iria ciĩ rento irĩke na irathwo, tũcingĩre, tũcirathime, na tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda Malindi. Rĩu nĩ tũgũcenjia hanini mwena-inĩ wa account, tondũ ũrĩa ndendaga nĩ gwaikarire ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo title deed cianyu ciothe ndĩ nacio, nĩ tũrĩkanĩtie na andũ arĩa twakĩnyitanĩire nao, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rĩu na mĩgũnda tũkĩgũra ĩngĩ, tũrĩgũraga yumĩte moko-inĩ makwa wega, ĩtarĩ na thĩna, ĩtarĩ na ngucanio. Ngĩmenya nĩ andũ akwa ndĩranengera mĩgũnda, na ndigũkũharakica, na ndĩrĩmwĩtagia deposit. Aca, na ti mĩgũnda rĩera, ti mĩgũnda rĩera, nĩ mĩgũnda ĩho. Na ngĩkũthiĩ na mbere na kũmongerera na hinya. Ũgĩũka Kenya ũgekora wĩna kĩmũgũnda kĩnene mũno wake thukuru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiakomire rĩrĩa twambĩrĩirie Mwanga Gĩthirĩ, ngĩona ndikũnyitithania andũ akwa, ndĩronire ndikũnyitithania andũ akwa hĩndĩ ĩngĩ na mũndũ ũngĩ. Kĩai twĩrutĩre wĩra, tondũ nĩtũramenya kĩhumo kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ingĩcokeria Ngai ngatho, gũkorwo ngĩmenya atĩ title deed ĩkiuma moko-inĩ makwa
uracenjerio title deed ni your bishop John Githiri niwe urenderia Sarah Wanja mugunda. John Githiri Nding'ori niwe ndiragarurira title deed we. Undu ucio ni huranite naguo na ni ukite wega. Bwana asifiwe sana. Uguo migunda yothe ngukorwo ngineana ni yakwa ti ya mundu ngina titu na mundu na ni ngugikwihoka muno we. Tondu miaka iria tugiikarite nawe ri ikiri miaka mingi. Uguo migunda yothe maritwa mothe ni mokite ritwa-ini riakwa wega. Uguo ni nie ngukorwo ngikunengera na ngakugaira haria hega. Jeremia oigire kundu guku migunda ni iriguragwo na to migunda tu ni nginya migunda ya mithabibu. Ngutigirira nginya ni mwaka inywe, ngutigirira nginya ni mwarima meroni na indo nyingi. Ndimwetagia mbeca na hinya ni thimu ndikuhuragira ngakwira thiini wa mugunda kwina andu. Bwana asifiwe sana. Gutigira ni mwarima na ni mwagetha na ni muona umithio na utiri mundu tukwenderia ploti tu ni ndimwendagiria kuma ikemo. Ndimwetekera mugure tugunda tumigunda tuigana uguo tucekete tari twa ithanduku tu turagura mugunda munene kinya kundu tungithikwo. Ona Ibrahimu ni agurire mukakaburi. So uguo maundu macio mothe magatuma tukorwo na igongona ria kwira Ngai ni thengio muthenya wa Friday ya mweri 5 na turetanira mahoya maya kuri Theophilus Church na arata itu aria othe matumbaga thutha. Ngai itu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Uguo muikare mukimenya guguo niguo gukihana. Ugi uria turaruta thiini wa ibuku ria Danieli noguo tugukorwo tukihuthira utungata-ini wa Ngai na noguo tugukorwo tukihuthira uramati-ini wa indo. Uramati-ini wa indo ni ngwitrust muno na ni ngwitikia muno na onawe ni ngugwitikia muno. Uguo ndukaigue wina stress ciondo. Dhahabu na fedha ti cia mundu ona ti cia saitani ni cia Ngai witu. Na Ngai uria twitikitie niwe mwene thi, niwe mwene iguru na niwe mwene indo ciothe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Uguo ri giai na hinya na ndukaire mucara ucio waku heagwo, ndukaunyarare. Maandiko ma Ngai uria twitikitie na ni ukundirikania maandiko macio me thaburi cigana moigaga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Angikona utaukwo ni undu ucio ndukanaire na ndukanete mucara waku kamucara te karia tuheagwo ni kanini. Ni kanini na ni urutaga mbeca cia Ngai na ni urutaga igongona na no undu munagira. Jokira habu na ngona riboti no undu managira Nancy Wanjiku na ngamenya ni riboti yako. Benedicta wa Teremina ndukanaire kiria wonaga. Kuu ni kuira kirathimo kiria Ngai arathimite kia moko maku, wira wa moko maku. Nindurigite hau ni kumuhutiria ndimwire kaingi na kaingi mbeca ciagaga kuigana tondu riri maandiko moigite Ngai ni arirathimaga wira wa moko maku. Ungikirathimo atia kindu uraira na kindu uranegenera. Ungikirathimiro atia kindu taracokeria ngatho. Ungikirathimiro atia kindu uranyarara. Ndukaire kamucara kau kanogete kamucara wite mucara. Ndukaire ciringi urona hau. Ira turaragia na my son ngimwira ndimathomithitie na mucara wa ciringi 4,000 ona ni ndi uria
gwathiaga. Aciarwo nĩguo ndokongereirwo kamũcara ngĩkinyia 3,500 tondũ ndarutaga wĩra wa watchman, na ndianyararire mbeca icio. Ciarĩhaga thukuru primary ikarĩha nginya ũmũthĩ rĩu me university. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na niĩ ndirĩ mwana wakwa itathomithĩtie ndũkahenio nĩ mũndũ. Mwana wothe ũgereire moko-inĩ makwa nĩ thomithĩtie, ona ũrĩa mũnyinyi kũndũ gwĩtagwo Dedan Kimathi University. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkananyarare kĩrĩa ũrona, ndũkanaire. Na nĩũĩ mbeca icio ũranyarara nĩcio ũkarĩra ũkũrũ-inĩ waku. Wagĩcinyararĩra haha-rĩ, nĩ igakinyĩria matukũ, tondũ nĩ mbeũ ũrahanda ya kũnyarara-rĩ, ona citigagĩkũnyarara ũkũrũ-inĩ. Ndũreke igagũtĩa ũkũrũ-inĩ. Nĩndona nĩtwerwo nĩ Thaburi 37:16. Reke twambe tũingĩre haha tondũ ũndũ ũcio ndina tũrekagĩrĩrio ũrutani nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta njĩra-inĩ namba cigana, ona noho ndakĩhumbũria 37:16. Ngai nĩandeithagia ũkahumbũria harĩa ũrenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 37:16, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Ndũkanyarare ciringi yaku. Ndĩrakwĩrire he mũtumia ndagaire mũgũnda wa Marindi ĩka ĩmwe, na arutaga o mweri 1,000. No gĩkiuga ndigũgĩtĩkĩria ciake makĩrutage ũguo, na tũrataraga ira tũkona nĩ ikinyĩte 10,000 na kĩndũ, na heagwo mũcara wa 7,000. Akiuga nĩ ngwĩtĩkia Ngai tondũ Kenya aruti a wĩra ũyũ mũhũthũ nĩ mahatagĩrĩrio hanini, na njĩraga arutĩte wĩra ũcio kũndũ kũu mĩaka 5 na heagwo 7,000. Akĩnjĩra nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũcio waku na ũnjĩtĩkĩrie njigage ciringi 1,000 o mweri. Ona niwe warĩ wa mbere kũrutĩra title deed ĩrĩtwa-inĩ rĩake. Ngĩra arĩa me wabici, ndikuo kana itarĩ kuo, arĩkĩtie kũrĩha kana tarĩkĩtie kũrĩha, title deed ĩno aneo, tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Akĩnjĩra ithuĩ tũrereirwo ploti, tũgakũrĩra ploti. Rĩu ndĩramenyire kanitha witũ nĩ ũrendia mũgũnda, ndĩramenya niĩ ngwĩ komiti na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Niĩ ndĩcirĩtie arandehera ta 200,000, akĩndehera 2,000 cia deposit. Wĩtĩkio ndarũthĩrĩria, ndionire kũnyarara na ndiairire, to kuona nĩwe ũtũmĩte maũndũ marĩa makinyĩte hau makinya hau. Ngĩmwĩra ici nĩ mbeca nyingĩ mũno mama. Akĩnjĩra nĩ nyingĩ, nĩ rĩu heagwo 7,000, ndaruta 2 ndaruta 2 cia deposit ya mũgũnda, tondũ ndĩretĩkia nĩ kũgũra njũĩ ndũngĩnjĩka ũru. Rĩu 3 ndwaraga thukuru o 500 ya ciana o mweri. Niĩ ndigagwo itarĩ kĩndũ. Ona nguo ndirĩ ndakĩria ciringi 150 kũgũra. Na wamũrora nĩ mũndũ mũthaka mũno, ngĩona wĩtĩkio mũnene, ngĩona ngoro njarie, mũcirika wakwa wa goro mũno. Anjĩra no tũthiĩte, tũrataraga tũrakwanga ciakinya 10,000 nake. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩnyinyi. Mũndũ ũcio maica make arathondeka na ciringi 1,000 na maciana ciake. Ndaranyarara kĩrĩa arona.
na ngĩmwĩra na ndũkera itonga ciaku nĩ ũragũra mũgũnda tondũ nĩmekuona ta ũramaiya. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraiguithĩkaga thĩinĩ wakwa ngĩmwĩra mũtikanyarare wĩra wa moko manyu tondũ mũraga kũgĩa na indo nĩ kũnyarara wĩra wa moko manyu. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno, nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno. Ngĩũria Ngai andũ aya rĩ mararathimwo amwe na amwe magatigwo nĩkĩ? Mũgambo ũkĩnjĩra angĩ nĩ kũira mairaga, angĩ nĩ kũnyarara manyararaga kĩrĩa marona. Na ndingĩrathima kĩndũ kĩnyarare ona gĩkĩnini ona gĩkĩnene. Ĩyo nĩ thiri ndamũiyĩra ya ũhonokio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Ndũkaire ona thumuni ĩrĩa wonaga, ndũkaire ona thumuni ĩrĩa wonaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkaire wĩra wa moko maku tondũ wa ũira, na wĩra Ngai akũrathimire wĩra wa moko maku na nĩ ũirire, kĩrathimo gĩtingĩũka. Ndũkanyarare wĩra ũcio ũrutaga tondũ wanyarara thigino yaku ndĩrathimwo, ndwĩrĩa thigino yaku na thayũ tondũ nĩ ũmenyararire. Na nĩ uge wa Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ũguo kĩrĩa kĩroneka wĩra-inĩ nĩgetha kĩrathimwo na kĩambarario ariũ na aarĩ ithe witũ no nginya ũgĩtĩe. Bwana asifiwe sana. He mũndũ waheire ciringi 10 tũtũnganĩte Gĩthũngũri taũni oro rĩu kĩndũ nancimĩigire ti thiru. Tũgĩtukana na mũtumia ũcio agĩkena mũno erwo nĩ mũriũ ũyũ nĩwe Bishop Gĩthire. Mũtumia ũcio akĩrĩra maithori akĩnyita akĩhĩmbĩria akĩnjĩra nĩ ngũkũgũrĩra irigũ rĩmwe tondũ no rĩngĩhota. Tũgũkĩte thibitarĩ harĩa nĩ twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ciringi 600 itinatigara mwana wani. Twatigia 10 na nĩngũnengera 10 rĩrĩ twambate magũrũ haha haitũ ndũgũkinya kamba wega. Ngĩmwĩra maitũ ndathima na 10 rĩu, akĩndathima na 10 rĩu. Ngĩrĩoya ngĩmwĩra cũcũ reke tũhoe hau Gĩthũngũri ona ciumia 3 ti thiru, cũcũ reke tũhoe. Ngira cũcũ Ngai nĩ ndarathima cũcũ na ndakena cũcũ kũnengera ciringi 10. Tukĩingĩra nduka-inĩ ngĩmwĩkĩra shopping, ngĩmwĩra indo ici rĩ ndũngĩambatia magũrũ kengũinũkie tondũ tigiti wake ngĩrĩire no arĩa tigiti wa cũcũ githĩ tini atĩ ona nĩ ngũthiĩ kwĩyarĩrĩria. Andũ acio metĩkĩra kũngua na 10 na tondũ ndĩ mũkũrũ nĩ manguaga. Cũcũ araruta kĩrĩa gĩothe nakĩo ciringi 10 ndacihoeire bara. Ngĩmwĩra cũcũ ingĩra haha, ngĩmwĩkĩra shopping ĩrĩa Ngai andeithirie ekũrĩa mĩeri 3. Ngĩcoka gacukari gaka tondũ nĩ gaku cũcũ rĩ kengũtwarĩre. Tũgĩthiĩ nake nginya gwake akĩnjũrĩra ndinona ũkĩgũra indo ici rĩ na nĩma Ngai waku nĩ wa ciama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkananyarare ciringi o yothe ĩrĩa ũrona yumĩte moko-inĩ wĩra-inĩ wa moko maku nĩ kũrumithia wĩra wa moko maku. Ndũkanae kũira. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanae kwaria ũru igũrũ rĩa kambuni yanakũhe tũmaĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuĩka mũndũ wa kũrathima. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Ndĩna ihoya rĩa ruo arĩ na aarĩ ithe witũ
toni ndigutiga andu akwa na thutha no nginya mwake maploti no nginya mugure migunda no nginya mwake manyumba ma guikara na ndaritie mugambo toyu hindi ingi na andu makiuthikiriria muno na andu magiaka muno o mwaka ugithiririkira kindu 2022 kana 2021 ni ngurora ngira andu tigai kwinyarara tigai kuira mawira macio tigai kuruma ciana icio murarora tigai kuruma agukacio na soso acio murarora ona mamwika uru ngimuria tiriri uingi wa indo cia andu aria aganu ri kai ureciria ni guthii ugathii ucihakure uguo katari mundu ucio mwaganu akaguthwo na murimu wa ritho akaga kuona ugathii akomunasa akuriha mbeca nyingi muno ona akahomuka kuya ndigugithinira thibitari akiri Ngai urekereirie maundu macio Ngai atakiri njira atangigera Bwana asifiwe sana uguo ariu na arithe witu ona korwo ni tumakorofia twakurendia kana ni tunyanya twaku kana tumacungwa wona ciringi 10 tiga kugo muthi gutire na wira tamakadona faida ya ciringi 50 kindu kiu kinyinyi kingirathimwo ni Ngai ciringi cio 50 uraira ciguthomithia ciana nginya university ciguthomithia ciana nginya andu meranage ai he mutumia uhihagia bebe Westland na no mushirika wakwa okaga every Sunday akihokeka na gicunji gia 10 gia ciringi 8 akajira kiumia giki ndironire Ngai kuma ndoka kanitha ndirathukuma ciringi 800 per week uyo konaga tari pesa nyinyi muno riu muthi mutumia uyu na gwake na no bebe tu ciana no ithomu na guciathikio ndirigite kwaria nake ngimenya hari ikinyite Bwana asifiwe sana ndukanyarare muthenya wa mweri 5 Friday ya mweri 5 December tugakorwo tugicokia ngatho ni tondu wa maundu maya mothe thiri ni kwira Ngai ni thengio na kugoca Ngai tondu mwaka uyu wothe Ngai ni akwehereirie murimu ndwirigite gukua ndawa kibeti-ini giaku ndwirigite guthii thibitari ona ndungiririkana riria wirigite guthii thibitari niri na ona riria wathire ri ni woimire ni wahotanirwo ni Ngai ndwakuire ona riria wekirwo operation ri Ngai ni akuhotanire na agikuririkana mutigaikare andu mekuriganirwo na riria wathire thibitari ndwekire harambe warihire na mbeca ciaku undu ucio ni ndu wa kugocerwo Ngai muno undu ucio ni ndu wa kwambarariria Ngai muno nikio tucokaniririe muthenya uyu twire Ngai ni thengio mihumo ya ugima wa mwiri ni utuhete mwaka ucio twambiriirie mwaka uyu na maciaro ma mbere ni tuonete hinya waku Ngai ni tuonete ugitiri waku Mwathani na riu ri tathikiriria ngwire kwina maundu mekwararamira moko-ini maitu andu ikenyo na tutigwitikia maundu mararamira moko-ini manyu kirindi kiroreire Ngai ni amukagira igongona ria ngatho na ni aritite andu aria marambararia Ngai andu aria maragoca Ngai andu aria maroiga Ngai uyu ni agirire Ngai ni amatite na ni atiaga igongona riu ria ngatho uguo mutigetigire na aria mutari wira no mukuona wira he mutumia umwe wanduteire wira akijira twahoire wira muthenya umwe kuria njatha-ini ati twahoera wira ngiuga
ni ugutungana na wira uria Ngai arenda urute uyo tari wira ndo ni mutumia munyinyi. Bwana asifiwe sana. Ati agerire kwa mutumia murata wake agikora ni marithagia tuthungura sungura mboko na ni marithagia ngũkũ na thungura. Akiririria muno uhoro wa kurithia ngũkũ cia kienyeji. Akira murata we cia atiriri ningiona kaga ga kurithia ngũkũ ikirithia ngũkũ kaploti begari kari gake ka 50 by 100 na nirigite na mabati. Akiru ni murata yake guhe njui igire guheto gukutwire kamwera na gacamba uthie wiye na tondu we wina gwa kuiga ri ni gwakwa ni gwa gukombora ri thie wige. Umuthi utwi nawe arutire wira uria tehariirie kuruta tondu ni eguthaga githuri akoiga ni muthomu aretha wira wa wabici niguo anjiraga. No kigongona-ini gikirekererio nabii ati ukuruta wira uria uteciragia no urute na niguo Ngai egukurathimira. Umuthi uyu ri endagia matumbi na pick-up yake, matumbi ma kienyeji. Na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũtungata rĩ no ndĩkĩrĩagĩra ho nĩngĩragĩra ho ngĩgĩra gaturĩ igĩrĩ mwathani arogocwo kanitha tondũ mũndũ nake akĩgethaga kũrĩa akĩhandĩte. Harĩ ngũkũ iria igĩrĩ Ngai nĩokire kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu ndũkaire kĩndũ kĩu wonaga ndũkanyarare na ndũkanatunyane kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkanatunyane kana nĩ maciaro ma mbere ndũkanatunyane ona manegenerwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinegeneire we ũrehaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtinegeneire nĩ kĩrathimo kĩrarekereria. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Tathoma raini ya 17 tutwarane hamwe tondu ri moko ma aria aganu ni kubebero makabebero no andu aria athingu Jehova ni amatiragirira. Mundu wothe muthingu atiragiriro ni Jehova nginya ukuru-ini wake. Nduthiaga kundu ugakora ni kuri cucu wikuo wa miaka 85 na guka wa miaka 90 matiganite na miaka 5 atheru na maria tuirio twega tondu moko mao matiabeberirwo ni Jehova unyinyi-ini wao tondu mehokekire na indo cia Ngai. Ugacoka ukaingira kuongi ukaigua ri gavana ukamaka ati ri gavana uri ari mwarimu wa UT kwanja untrained teacher niguo metagwo tene mari ari mwere untrained no kindu kiu kinyinyi monaga tondu wothingu wao nikimathakaritio ukuru-ini wao. Bwana wakire cifo engineer category professor Githire Dr. Ding'ori no kirikiriro ri wira wa moko maku ukabebero ni Jehova. Andu makoranagia ati ino nari ndagitari ri arigire kwibanga niki tondu ni waganire ni wagire kwihokeka wira-ini wa Ngai. Nduonaga itũra-inĩ andũ a mũthemba ũcio atĩ ariki uyu ari riri ari sergeant ari mundu very senior na niki nginya arararira ni kubeberwo abebereirwo muturire
tondu wa kwaga kwihokeka, tondu wa gutunyanaga na kwaga kuriha mathire. Bwana asifiwe sana. Tondu ri moko ma aria aganu ni kubebero makabebero, na kwaja mabeberagwo ririo utangihota guthie nginya na kurimia ibuti kwa mundu. Mabeberagwo ririo tari na uhoti. Bwana asifiwe sana. No moko ma andu a Ngai Jehova ni amatiragirira. Nikio da kuthomithio undu uyu unyite na uyue. Ndukanyararithie kiugo kia Ngai na kunyarara wira wa moko maku, tondu wanyarara wira wa moko maku wanyarara kiugo kia Ngai. Wira ucio wi munene kana wi munyinyi, teithia Ngai naguo. Bwana asifiwe sana. Teithia Ngai naguo, gocithia Ngai naguo. Moko maku ni mekurathimwo ni Ngai kirikiriro-ini kia ndeto. Ndikani wanona mĩciĩ ya gĩthemba kĩu, ũkaigua mũndũ ũrĩa rĩ ta makari manager wa kambuni yarĩ nene mũno yetagwo na rĩrĩa arĩ manager arĩ mũru, abutanagia andũ, ekanagia andũ maũndũ moru, rĩu rĩ moko make makĩbeberwo nĩ Jehova. Nona mũndũ ũyũ arĩ mwarimu wa nathari, na tondu arĩ mũndũ mwega, kĩndũ kĩu kĩnyinyi onage mwarimu-inĩ wa nathari, erutani-inĩ wa mwarimu wa nathari, Ngai agagĩtirĩrĩra, mona ndũngiuga arĩ mwarimu. Ta makania ahotire kwĩbanga na kamũcara kau gake, nĩ ahotire kwĩbanga na mũcara ũcio wake, twarĩkana tutige kũwĩta kamũcara. Nĩ ahotire kwĩbanga na mũcara ũcio wake, nĩ ahotire kwĩbanga na wĩra wa moko make, akĩaga kũũira na akĩaga kũũnyarara, na Ngai akĩingĩrĩra, tondu handũ Ngai aranyararwo na kiugo gĩake kĩranyararwo, Ngai ndonekanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, ndukareke wĩra waku ũbeberwo ũkũrũ-inĩ waku, ndukareke wĩra wa moko maku ũbeberwo rĩrĩa ũtarĩ na hinya. Reke wĩra waku ũtirĩrĩrwo nĩ Ngai. Ta rĩu nduonaga nĩ kũrĩ andũ akũrũ mũno marĩaga nginya gĩtheri na mbembe cia kũhĩhio iria twetaga manja, tondu mena magego mothe na nicio marenda, matirenda ici njũa. Niki? Tondu matiarĩ ũkari ũhoro-inĩ wa kũheana irio. Irio igakwagĩrĩra matukũ maku mothe wakĩhandire, na mũndũ akĩgethaga kĩrĩa ahandaga. No gĩtonga gĩkari gĩkoragwo gĩkĩrora, ici ndĩrerirwo ndarĩa rĩ nĩ ikumĩra mwena ũyũ, na arĩa nĩ maikoimĩra, arĩa rĩ ikaimba haha. Ningĩ athi kũrĩa starch rĩ akoimba gĩthukuru haha. Irio nĩ iramũrega, irio imanire. Andũ acio mamenyaga na maũndũ ta macio. Ũgakoraga cũcũ ũngĩ mũkũrũ, Bwana asifiwe sana, cũcũ mũkũrũ arakwĩra niĩ Njoki ndarĩ athiĩ thibitarĩ, Njoki ndarĩ athiĩ thibitarĩ, nyuaga cukari tũciko, nena mĩaka 90 na wewe na mĩaka 30, no hingĩirwo cukari no kahingĩrwo nginya indo kũrora ũguo na maitho cukari, ndũkaũrore na maitho, tiga kũnyua kũũrora. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga kĩrĩa tũrĩrĩaga na kĩrĩa tũrĩnyuaga. Irio kũheana nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ kũhanda ũhandaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkahingĩrwo ona kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu niĩ ndirĩaga waru, nĩ cithũkagĩra, no ũtheke tũtũ chips nĩ ndĩaga, Mwathani arogocwo, na tũwaru tũtũ twa gũkĩrindwo tũmaguta-inĩ tũkagamba,
nĩndĩaga icio no waru ũcaitani nĩ wa maheni. Ngai arogũteithia ati tondu ri moko ma aria aganu ni kũbeberwo makabeberwo. Ũbeberagĩrwo wĩra wa moko maku ni tondu wa waganu, na ni tondu wa kwaga gũteithia thigino yaku, ni tondu wa kwaga gũteithia wĩra wa moko maku uria kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ nĩ rĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. We nĩ kũnyara wĩra ũyũ ndĩraruta ti mwega, wĩra ũyũ nĩ mũcong'i, wĩra ũyũ ũtũraga ũnegenagĩra. Rĩu na mbeca cioka moko-inĩ maku itingĩnyita moko. Rĩu nĩ ndĩrenda tũgarũrĩre ari na arĩa ithe witũ. Nĩngĩaga kũmwĩra ũguo rĩ, ngũkĩra tiga kĩhunjio kĩũmũthĩ kĩrahana tarĩ kũnegena. Nĩ mũranyita andũ a Ngai, mũraigua tarĩ kũnegena kana tarĩ kwaria kana tarĩ kũhunjia kana tarĩ kũrutana? We ũraigua tarĩ atĩa ndĩreka? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Uge wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Ndũkanyarare wĩra ũcio ũrutaga, ndũkaũnegenere. Ndũkaũnegenere, tondu wa ũnegenera one day one time nĩ ũkabeberwo nĩ Jehova, na ũkabeberwo rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti. Haya, tathoma thĩinĩ wa raini ya 18, mũgendi wa 18, andũ arĩa akinyanĩru rĩ, Jehova nĩ arũmbũyagia matinda mao. Nĩ matinda maku nĩ kuo ũtindaga wĩra-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ straight forward, ũkorwo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru na wĩ mũndũ mũkinyanĩru, Jehova nĩ arũmbũyagia matinda maku. Igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũra tene na tene. Nduonaga nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga wĩra tondu wa kwĩnyihia na gwĩkindĩra, Ngai akarũmbũyagia matinda macio maku. Ona wacirĩrwo butwo, mũnene akoiga ai tiganai na Hiramu, tiganai na Selina, tondu Ngai nĩwe ũrarũmbũya matinda maku. Ũgathiĩrwo ũkonaga matotigĩtie ithaa rĩmwe ũbutwo wĩra. Ũgĩkinya kuo ũgakora Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku. Arĩa maigĩte biacara Landlord agoka ambĩte ndo ũguo, akoiga ĩno nyũmba nĩ ngũhinga ĩno, agacoka ndagĩka ĩyo hwaĩ-inĩ ũcio akanyitwo nĩ thabarĩ ya gũthiĩ Rũraya, agathi mĩeri ĩno, ũgakorwo nĩ webanga ũkamwĩkĩra mbeca ciake, agĩũka agakora Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku. Tutungataga Ngai ũtũrũmbũyagia ona rĩrĩa tũkomete tũtikwĩmenya. Ngai arũaga mbara ciaku na akarũmbũya matinda maku ona ũtarĩ ho, ona ũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngai arũmbũyagia area yaku ya wĩra ona ũtarĩ ho. Na nĩ njiguaga thĩna mũno, nĩ ndingĩenda ũkorwo wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na nĩ ũthiagĩra andũ wĩra kũrĩa mũrutaga. Tĩ nĩ wenda mũndũ abutwo, gũkũ ithuĩ tũtithianagĩra. Ũbatiĩ kũreka Jehova arũmbũiye matinda maku. Gwĩ kũrĩa ũrĩ wabici ĩyo mũnene akoiga we niĩ mũcere wa minji ndugagĩrwo nĩ ng'ania nĩwe ũrugaga wega, mũramweheria ndugagĩrwo mũcere nũ. Jehova akarũmbũya matinda maku, ũkageria kuorotwo no ndũroroteka, tondu Ngai ũyũ nĩ arũmbũirie matinda maku.
bata nĩ kwĩhokeka na gũtuĩka mũkinyanĩru. Ndũgatuĩke mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Gĩa na kĩharĩro. Rĩrĩa ndandĩkĩtwo nĩ nderaga andũ, ũngĩaga kũmenyera gĩciko gĩa kambuni, ona gĩaku waheo ndũkamenyerera. Ũngĩaga kũmenyerera ngari ya kambuni, ona yaku ũngĩheo ndũngĩmenyerera. Atĩ ũragũthithia ngari ũkwe, kĩrĩa ya kambuni nĩ igũthondeka, nĩ kwĩndĩ kwarĩ kaũndũ kau. Kambuni nĩ ndongu, nĩ gũthondekithia ngari. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru na icembe rĩrĩa onengeretwo rĩa kũruta wĩra narĩo. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru. Tiga gũtuĩka mũndũ wa gũthira andũ arĩa angĩ wĩra-inĩ. Na wakorwo wĩhana wanathira mũndũ abutwo, ũmenye ũbatiĩ kuuga ithiũ rĩa toba. No angĩkorwo wanathirwo, nĩ ũkĩonete Jehova nĩ arũmbũirie matinda maku nĩ tondũ wa ũkinyanĩru waku. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, na Ngai arũmbũiye matinda maya makwa. Kwĩ hĩndĩ wĩra ũyũ wa TV waritũhire mũno, Theophilus TV, nginya gĩthinĩkanio na ĩkĩhingwo. No tondũ ndirĩ ndoigithia mũruti wa wĩra ona ũmwe mbu, Jehova akĩrũmbũiya matinda maya. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na thomeire nĩ ndatunyirwo nĩ Theophilus. Tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ makĩnjĩtaga, ũrĩa nĩ Theophilus, nĩ andunyire ciringi yakwa. Ndingĩtĩkĩra gũcambithia rĩtwa rĩrĩ. Reke Ngai akũrũmbũirie matinda maku marĩa ũtindaga. Ndũkũiya atĩ wĩra nĩ waku, atĩ biacara nĩ yaku. Ona niĩ nĩ ndĩrabatara Ngai anũmbũirie matinda makwa kũrĩa ndindaga. Bwana asifiwe sana. Naguo ũkinyanĩru wakwa na ũgacĩru wakwa no nginya wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke Ngai akwarĩrĩrie matinda-inĩ macio. Nĩ waigua? Ngai akwaragĩrĩria matinda-inĩ macio tindaga. Ũrabatara tu gũtuĩka mũndũ mũkinyanĩru, mũndũ mwĩhokeku na wĩra, mũndũ ũtaraiya mathaa, mũndũ ũtaraiya mbeca cia wĩra, mũndũ ũtarainũkia macuka mene, mũndũ ũtarainũkia ndawa ciene, mũndũ ũtaraiya mĩgathĩ yene. Ĩtũrĩngĩ andũ acio mũkĩrwo nĩ makona mĩgathĩ ya goro mũno. Mũndũ ũtaraiya mĩndira ciene. Tuĩka mũndũ mũkinyanĩru. Wabici ndũraiya kĩndũ kĩene. Jehova nĩ ekũrũmbũiya matinda maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai arokũrũmbũiria matinda macio maku. Atĩ igai rĩao nĩ rĩa gũgĩtũra tene na tene. Igai rĩa andũ acio akinyanĩru nĩ rĩa gũtũra tene na tene. Ũguo Ngai akaga kũbebera wĩra wa moko maku, na igai rĩaku rĩgatũra tene na tene. Na ingĩ ũtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mũrutaga wĩra nao makĩte nyũmba cia gũkomborithia na gũkũ Kenya, na kũrĩ matakaga tondũ ciringi yao ti ndathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wega mũikare mũmenyete Ngai nĩ arĩ na bata na inyuĩ, na Ngai nĩ amwendete, na ndũkorwo nĩ hinya. Bata nĩ kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ arĩa aingĩ aganu. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũthingu Ngai-inĩ. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũthingu nginya na wĩra-inĩ waku. Wĩre Ngai akũhotithie. Na ndũkahenanie. Ndũkahenanie. Ruta wĩra na ũigĩrĩrĩku. Ruta wĩra na ũkinyanĩru wa mũthemba, nĩgetha Ngai akindĩrie, arũmbũiye matinda maku kũrĩa ũtindaga.
Bwana asifiwe sana. Wihokeke na maundu maria Ngai arenda wihokeke namo. Wihokeke na mihothi, wihokeke na icunjĩ cia 10, wihokeke na maciaro ma mbere, na wihokeke na guthinga mwĩrĩ waku utigane na mehia na mawaganu nigetha ũrathimirwo indo iria ũraruta. Na wihokeke wĩra-inĩ ũgatiga twara tũceke utinda ũkĩhenania wĩra-inĩ. Cũcũ nĩ araturwo nĩ mũtwe thire kũmũrora, guka nake nĩ araturwo nĩ igego thire kũmũtwara thibitarĩ, tata wake nda nĩ arokire arathĩtwo nĩ njũkĩ mwena wa ũmotho. Tũmaũndũ tũingĩ twa wara na kwenda sympathy. Ndũkanende sympathy kambuni-inĩ. Mwathani arogocwo na hau unyite mũno. Athuri na atumia na anake na airĩtu mũthikĩrĩrie, ndũkanende sympathy kambuni-inĩ. Nĩ kuoneka rĩmwe, no Jehova nĩ ekwehera matinda-inĩ maku. Hallelujah. Kei tũhoe. Kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Wega waku reke ũtũigane. Tũrathimĩre matinda-inĩ maya maitũ. Ndũkabebere wĩra wa moko maya maitũ. Nĩ tũgũtuĩka thingu na thigino itũ na twĩhokeke na thigino itũ na mĩnoga itũ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre tu biacara citũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova wĩgocithie nao. Tũrĩ na ihoya rĩa gũcokia ngatho mwaka ũyũ tondũ ũrĩkĩtie gũthira mweri 5 mweri wa December. Ndũkage kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani, tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke ũhoti waku wonekane. Reke twĩhokeke tondũ wĩtagwo Ngai. Wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho. Wamũkĩre ũtugi mũnene. Twamũkĩre hinya mwerũ kuma na kũrĩ we. Twamũkĩre ũtugi mũnene kuma kũrĩ we na ũhotani mũnene. Mwaka wa 2026 nĩ njetereire mawĩra kuma kũrĩ andũ aya. Ũmahete mĩgũnda na makarĩkia kũmĩrĩha. Ũmahete nyũmba na makarĩkia gũciaka. Ũmahete nginya ngari cia gwĩkua nacio. Macenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha harĩ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtũranĩrie na mũrathimwo nĩ Ngai o harĩa mũndũ arĩ o ithaa-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Ũrathimwo nĩ Ngai na ũtũrĩre Ngai. Bye bye. God bless you. Nigetha tuingĩre tabarĩra-inĩ ya racũria imone kũmuramura magathĩti ndĩmahe time nigetha nao makĩbange na nigetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũtaragĩria program iria tũrĩkoragwo nacio na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bye bye. God bless you.